Hwaĩ-inĩ wa ira nĩrĩo thirikari ĩrahamũrithirie mũtongoria wa kwĩyamũra wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa NRM Miguna Miguna na kũmũtwara kinyagia bũrũri-inĩ wa Canada. Thirikari ĩroiga yoete ikinya rĩu tondũ Miguna ti mũkenya na agĩire na ũraiya wa Canada kũrĩ mwaka wa 1988. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩroiga atĩ Miguna egwatĩire passport ya Kenya mwaka-inĩ wa 2009 hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũgarũ na watho mũndũ gũkorwo arĩ raiya wa mabũrũri merĩ ihinda-inĩ rĩmwe. Nĩ passport ĩratuĩka egwatĩire na njĩra ya ngungo ateithĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũthami Otieno Kajwang'. Kenya yagĩa na gatiba njerũ, Miguna ndaigana gũikia ihoya rĩa gũtuĩka mũkenya rĩngĩ ta ũrĩa kwendekithirio. No kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake arĩ Amsterdam bũrũri-inĩ wa Netherlands, Miguna aroiga we no mũkenya na nĩegũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũmũtwara ithamĩrio. Kĩroko-inĩ gĩkĩ Miguna auma arehwo mbere ya mũcirithania Luka Kimaru, no handũ-inĩ hake nĩ mũtabarĩri wa thitango cia mũingĩ ũkire akiuga ndarĩ bũrũri-inĩ. Igoti rĩkĩoya ũndũ ũcio ta ikinya rĩa kũrĩnyarara na rĩatha mũnene wa borithi Joseph Boinnet na mũnene wa borithi cia ũthuthuria George Kinoti gũkanekinya igoti-inĩ tarĩki 14 mweri ũyũ gũtarĩrĩria itũmi iria ikũgirĩrĩria igoti rĩmaherithie nĩ ũndũ wa kwaga gũtwara Miguna igoti. They shall be required to appear in person before this court on 14 February 2018 at 9 a.m. to show cause. Ikinya rĩu rĩa thirikari kwaga gũtĩa watho wa igoti nĩ rĩrakarĩtie mũcirithania mũnene David Maraga na aroiga abithaa o wothe wa thirikari kana nĩ rũhonge o ruothe rwa thirikari no nginyagia mathĩkĩre matua ma igoti. Kwaga ũguo majaji mena wĩyathi wa kũhũthĩra njĩra o yothe gũtigĩrĩra watho nĩ wathĩkĩrwo. Miguna aikirio ngono wa gatano kiumia kĩhĩtũku mbere ya kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lari na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kajiado. Nĩ igoti rĩrĩa aregire gwĩtĩkĩra thitango ithatũ iria athitangagĩrwo nacio, akiuga igoti rĩa Nairobi nĩ rĩamwetereire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.